Ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũgĩcoka, ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Bernice Saroni, cousin to Samido na mũrata wa hakuhĩ mũno na Eddie Nderitu, nĩ atenderithia ndeto ciĩgiĩ ũru wa kĩhiko kĩa Eddie na Samido na ũrĩa mĩtugo ya Samido na Karen yarĩ hakuhĩ gũcũngĩrĩria kairĩtu karĩa gakũrũ ka Eddie gũtwarwo rehab. Oroho Bernice Saroni nĩ agĩkorwo agĩtĩkĩra kumbũra ndeto arakoretwo akĩrega ciume nake cikĩgiĩ kĩrĩa gĩagĩtũmire Eddie agĩkorwo akĩoha thabarĩ nginyagia kũrĩa USA nĩguo anjĩrĩrie mũtũmĩre werũ. If at all ndũnerorera our previous video, just watch nĩguo ũtaũkwo nĩ marĩa Eddie aumbũrania akĩrenga Samido na side chick wake Karen Nyamu. Eddie akugĩte if at all Bernice Saroni ndaingĩrĩire gatagatĩ na kũmwengutania na mateso ma Samido na toxicity ya Karen Nyamu, angĩrĩ horu makĩria mũtũrĩre-inĩ wake, maybe even dead, nako kairĩtu gake kangĩrĩ rehab. Bernice Saroni for the first time nĩ etĩkĩra atĩ nĩ ma she helped Eddie move from her husband Samido. Actually, I am super, super proud of myself, what I did to her. Bringing her to the US. Hey, unafikiria kukuja US ni rahisi? Eh? Na kukuja mpaka na watu hii. I'm super proud of myself. And let me tell you one thing. Today being Thanksgiving, one thing that I'm grateful to God for, it's for Edith being in the US. Amuoni venye ana glow. Eh? Uone venye watoto wake wana glow. Ama kama hujamuona of late, kwenda kwa page yake umwangalie venye anakaa vizuri. Eh? Anakaa tu do. Eh? She's blessed. Eh? She's happy. She's at peace. Then ufikiria ati nitafeel vibaya? Ai, ati juu mimi ni single mom sasa mnanijaji ati nilimtoa kwa boma yake. Let me tell you, wewe, what do you do to your family? Do you support your family or you kill them with your words? Actually, unakaa wale watu wa kusengenya tu familia yako. Let me tell you, us we spread love. Okay? Bernice Saroni oro rĩngĩ nĩ arũgama na mũrũgamo wake na akorwo agĩikia mĩario mĩrũrũ kũrĩ arĩa maragĩũkĩrĩra Eddie nĩ ũndũ wa gũthamĩra kũrĩa USA. Ũyũ agũcapotaga Karen Nyamu akiuga atĩ, "I am team Karen, but Eddie and kids looking good, weather imekubali, but mi ningekaa tukule za senator au be glowing in Kenya stress free." Bernice arĩ na marũrũ akorwo akĩmũcokeria akĩmwĩra, "Wewe mind yako iko kwa salary ya senator ya only one year. Sisi tuko kwa wealth, my friends, we are enjoying life here." Thiĩ na mbere na kwĩrorera video citũ, ndiũĩ mawoni maku nĩ marĩkũ, tũcemanie in our next one.